Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ hĩndĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũhunjia, na mũhunjia wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya. Etagwo Reverend Mary Ann, nĩ kuma kũrĩa Mebre kĩgongona kĩa Bethsaida, na nĩ njũĩ nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ngũkwĩhoya wĩikare o hau, onokorwo nĩ kuma ũkumaga nĩ wega ũmũthikĩrĩrie ndagĩka cigana ũna, nĩ tondũ waya kuma ũtige kĩrathimo. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhunjia ũkoretwo akĩrathima andũ aingĩ na agakorwo agĩteithia andũ aingĩ, nĩ ngwenda onawe ũmũthĩ ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nayo ĩtagwo gũkengakenga arĩ mũthenya wa kiumia, na ngĩhoka atĩ kiumia gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩa kĩrathimo. Rĩu njĩtĩkĩria ndĩmũnyite ũgeni, na ona ndamũnyita ũgeni nĩ tũgũcoka tũmenyane nake na agĩcoke agĩtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ rĩ atũreheire kĩ. Gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũtungatĩri, nĩwageithĩka? Ndageithĩka mũno. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Asante. Niĩ ngakena mũno nĩ tondũ wa gũkuona. Nĩ tondũ gũtigana na gũcoka kuonana rĩ, ti kawaida. Andũ aingĩ nĩ matuaga nĩ kawaida, no niĩ ndiendaga gũtua nĩ kawaida. Koguo na Ngai gũkũruta o kũrĩa akũrutaga kũrehe gũkũ rĩ, ngacokia ngatho mũno na ngona nĩ mawĩko ma Ngai. So niĩ gũkũ ngoretwo ndĩ na thayũ kuma o rĩrĩa twĩrĩgaine. Tũtikĩrĩgaine ihinda rĩa kũrugũria rwĩmbo. Ndiarire kama kwanja hindi yo wari kwagana kwari guthaka niguo ndwakire andu aingi muno no ndwatumire andu mende muno gukuhiriria Ngai niguo ngakenera Ngai muno tondu wa undu ucio tondu nani thutha uyu ni nyonete maundu mega ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuma kana kunyitithania nawe gutuma ngumenye na ngagikorwo ngikigaya maguta thengi muno ni tondu wa guka gukuhe kanya gako geithie mwiroreri wa Gikuyu TV tucoke tuthie na mbere. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndoko ringi rucini rwa muthi na nĩ njũĩ Sunday ya magegania nĩ njũĩ Ngai nĩ etĩkĩrie gũkwarahũra wega uri na hinya. Rĩu ngũririkanie njĩtagwo Reverend Mary Ann kana Wanjirũ na nĩ twarĩ nayo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na rĩu nĩ ndoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa twatigarĩire na nĩgetha gĩbindi gĩkĩ gitũ gĩkorwo gĩgĩtherema bũrũri mũgima na nĩgetha tũteithanie. Nĩguo. Thengiũ mũno mũtungatĩri, na korwo twaririkana tũkũririkana topic ĩrĩa yarĩ ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũtanakinya hau rĩ ndũreke tũmatarĩrie rĩrĩ ibada cia kũrĩa kwanyu kanitha-inĩ na tũkĩre mũndũ ũrĩa angĩũka kanitha-inĩ na tũmatarĩrie no korwo tũkũmaririkania harĩa tũkĩrĩkĩrĩria tũmatarĩrie ũrĩa mangĩũka kanitha-inĩ. Nĩguo mwiroreri wa Gikuyu TV gũkũririkanio rĩngĩ hunjagia itũra rĩrĩa rĩa Mebre na mahinda marĩa ũkũhamba ngari kuma Nairobi ũkũigũka haha West wega kari kangĩ ũigũka stage getagwo KM na hau nĩ ũkũngora kanitha witũ wĩtagwo Bethsaida International Church na umĩte na Ruiru no ũkũngora umĩte na Ruiru ũkũhamba gakari ũtakau ũigũ stage wĩtagwo KM na ngoragwo ku mũthenya wa kerĩ kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 10 na mũthenya wa gatatũ nĩguo twĩkaga deliverance mũthenya mũgima na rĩu ningĩ mũthenya wa kana no tũkoragwo tũrĩ o hamwe nayo service itũ yambagĩrĩria kuma thaa 3 cia rũcinĩ tũkarĩkĩrĩrio hau thaa 8. Thengiũ mũno. Mũthenya wa Friday kana njũria atĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũkoragwo na kesha? Nĩ tũkoragwo na kesha kiumia mweri maita merĩ na tũthiaga Friday o Friday Friday 2 mweri Friday kĩrĩ mweri. No nĩ kũrĩ hĩndĩ tũbangaga kesha ĩmwe nene tũgeta andũ othe ona hĩndĩ ngĩjĩrĩ gĩtagũtanĩra gũkũ TV-inĩ na ĩgokwo mũno no kesha ya mahoya hasa ya andũ akĩgongona rĩu nĩ kwenda kwĩrutũrũra koragwo nao mweri maita merĩ kanitha-inĩ. Thengiũ mũno mũtungatĩri, na nĩ njũĩ nĩ twamatarĩria wega na nĩ manyita na tũkĩrĩkĩrĩria harĩa ũguo no tũrĩ maririkania no mbere tũingĩrĩte kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ korwo twaririkana hĩndĩ ĩyo kwari mweri 18 wa 8 nĩguo nĩguo twarugũririe rwĩmbo na twaragia ũhoro wa kĩhunjio kĩrĩa wanena kĩ mũthenya ũcio kĩarĩ kĩa rejection na no twambe tũhutie o hanini tuĩ tondũ kĩũndũ kĩu rĩ andũ aingĩ mũno nĩ magereire rejection na no nyende tũhutie ndagĩka 3 kana 5 ũhoro wĩgiĩ rejection
tutanaingira thiini wa topic ya muthenya wa umuthi niguo mwiroreri wa Gikuyu TV ni kuririkana indo gitukari horo wa kumenwo ona kwimena tukiongera kindu gitagwo kuhuthio kana kwihuthia na tukiuga kaundu gaka gothe karehagwo kuma ni kari kihumo kuma kwa nyumuci na tukiuga ndoigio muthi maundu maria maragerera kana ruo ruria mundu aragerera umuthi tondu kindu gitagwo kumenwo kana kwimena mici mingi umuthi uyu eninetwo ni kindu gitagwo rejection urakora mutumia ringi ni ahika mucii wari na mutumia ungi ringi kuri na twana na ruciaro ru ndamenyire uria rwathire kana uria gwaciaritwo kana uria kwahanaga mbere ugakora kiroho kia rejection kihurite kuu kuna wage twana twaku tukumutho ni kiroho giki kana hiyo ukora muthuri ringi nake arekire ngoma ya rejection na thiini wake agatura menete nginya ruciaro rwake ngiuga uhoro wa kwimena ni ukoragwo ri muruto ni rindaga kindu gitagwo suicide mundu akinya handu no keyuraga riria wemena na wamenu waga kieneri ukinya handu ukona kaba gugikua na ngiuga hindi ati ni kuri andu wonaga ta mundu tago makanga kana ndereba aya matatu no tugocemania nake barabara akwire kiundu wicire mundu ucio arakwira tondu wa gukumena no thini wake aturaga na bitterness tondu ambiririe rumena oriria aciarirwo uguo wetari undu onaga mwega ona gutiri kindu kiega kimumaga na thutha una kindu giothe kihana oro uguo ngwa kwimena gukoragwo kumanite na thakame-ini tondu wambagiriria o haria uciarirwo no ngiana mundu ukuite rejection umuthi uyu ona utuirie rugano rwakwa ni ri kihumo tondu yambagiriria kuma muciari we mwenyewe waya gukorwo ringi mamu wanyu ndakire na thina no mamu wao uri we cucu wao ni akuite kiroho gikia rejection we tondu we turitwa riake ringi wanjiru kana wanjiku kana ona njoroge undu uyu gokaga kugutha tondu ni genetic undu wi thakame-ini na riu andu haria marathi makorira ni kurigwo uria mundu angika na niho turera mundu atirire thiuke kigongona-ini utigithukane na roho uyu tondu muhaka urutire igongona tondu kukura ni igongona ria huthikire na tukiuga undu uria ukutaukwo no kuumenya ni urithiraga wa uthogorera koguo undu uria ukumenya na kamenya ati hari undu kumaga thutha ni urabatara guthie thogora ni urabatara hena ngarama ni hari na ngarama nigetha undu ucio utigithukanio naguo ni wega muno ni tondu ni kuri andu magereire maundu na ona ndari eciria no korwo thaici aigua kaundu kau tondu hihi hindi ingi tutiari hamwe nake ri no korwo thaici aigua ri niguo ambia gucokia meciria na thutha ona niki maundu niki ndathie kundu ndietikirikaga niki ndehutiriria kabiacara gatitheremaga ugakora ni uraregwo nginya ni biacara ni uraregwo nginya ni itura rianyu ni uraregwo nginya ni andu a family ukaregwo nginya ni andu aria murarutithania wira na nduri uru ikite makubi no ona mundu ni muthaka muno ni mwega muno gutiri kindu atari no urahituka uguo barabara ukarigwo ni kigithia na mbere no ni kindu gitagwo rejection okor mundu ni muthomu muno na degree cia mithemba yothe no magutiri kundu angiona wira tondu imitwo ni ngomeno ya kumenwo na riria wamimenya wamitauko ni thiraga no kegwatira kirathimo ku andu wona manyua madawa ma kulefia maturaga njohi-ini maturaga ithama-ini ni roho uyu mwe wa kumenwo na riu gutikorwo kindu kiuru na kumenwo na wimene riu wona hatiri muturire urabatara guthie na mbere naguo no nderaga mwiroreri atiriri ni kaba ungitauko niki kiraria kingi uke kigongona-ini wona wateithirwo kigongona-ini uguo no acoka mundu ringi na tugitiriha kaundu kau nigetha tuingire topic ni ya muthenya wa umuthi ni kuri tuingire ni kuri ciana ona igeragira rejection kuma kana kario kana ka rukenge tondu mutumia ni ohanda na kiria arendaga ri no na akiuga na akigura tukua araguraga twaka iretu no riu ri athi kwohoka ri agia na kamwana riu agakorwo ni amena mwana atari na mahitia riu koguo kiundu kiu ri mwana agakimurera tu tondu ndego giteo no amurera ri ugakora atiriri mwana uyu agikinya handu ha gutuika mundu mugima ni undu wa rumena ruru aigireirwo ni muciari ni amenirwo ni maundu ni agire gwitikirika kundu na tugikiuga andu tacio no make marute igongona kigongona-ini angikorwo ni urekuira hihi ni kumena wamenirwo uri rukenge tondu ni rageria gwetha haria mwana hitania na muciari ukaga no wega urute igongona nake mundu tocio ona gikorwo we mwenyewe urataukwa na mamu wanyu ni rathikiriria kana baba wanyu ri na akona ni arakura na roho uyu ri ni igarite gukuruta igongona kigongona-ini ukure ciana ciaku kuri roho uria tondu mwana ndari na thina na hatire handu oritie ruthara guka thino ni uria mwabangira muthuruga
ũgĩciara mwana no ruo rũrũ rwagĩire rĩrĩa mwana ũcio onekire koguo amenekire na ritho rĩa mbere handũ hore mũndũ ũcira mwana ũkamwĩra mwathani akũrathime kana mũgakenerera rĩ weingĩrĩirio rũmena ũngĩkorwo wĩ mũtumia kana wĩ mũndũ rũmena nĩ ũrataũkwo kĩrĩa gĩathire na mbere tondũ na atumia nĩ maciaraga ciana wenyewe wakora rĩngĩ mũndũ ũyũ ona ndũnakenio nĩ mwana ũyũ we ũkamũtiganĩria mũthuri wako nĩ ũracugurĩkĩra mwana mũno angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia nĩ kaba ũngĩtwara mwana ũcio kĩgongona-inĩ na wona mwana ũcio akorwo ndekũhota gũthiĩ we thiĩ ũmũrutĩre igongona nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka thengi mũno mũtungatĩri nĩ twamba wega kĩondo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu no nyende tũkorwo tũkĩingĩra topic-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũtaharĩrĩirie kĩ niĩ na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakena mũno o rĩngĩ nĩ gũcokwo haha rĩngĩ kĩpindi gĩkĩ gĩaũke gakĩganĩtio nĩ gĩteithĩtie andũ aingĩ mũno ona kũringana na ũrĩa mananjeta na makahũrĩra thimũ na magoka kĩgongona-inĩ na mahinda marĩa ndĩrathaithaga Ngai rĩrĩa nyika ũguo nĩ araheire ũhoro wĩgiĩ iroto iroto nĩ ikoragwo ci mĩthemba mĩingĩ kwĩ iroto cia Ngai na nĩ kũrĩ iroto cia ngoma na ndigũciĩta cia ngoma tondũ nĩ iroto itaerebekaga na mahinda marĩa ndĩrathuthuragia ũndũ ũcio ndĩrakorire andũ aingĩ nĩ makoretwo me kaburi-inĩ ĩyo ya iroto ona andũ aingĩ matikomaga nĩ tondũ wa kũrota iroto njũru waya gũkorwo ũcemanĩtie na mũndũ arotaga na kaburi o ũtukũ makorwo nĩ mathikire mũndũ wao ta cucu wao tene mũno netĩtwo rĩtwa rĩrĩa ũrotaga na mũtumia ũcio o ũtukũ ona rĩngĩ agakumĩrĩra ndĩrathiĩ ho rĩngĩ ndĩraririkanio nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhika ũhike mĩaka mĩingĩ mũthuri waku egũgũtiga mahinda marĩa akua okaga akumagĩrĩra ũtukũ na ũgakora rĩngĩ kĩroto-inĩ nĩ mũraria kana mwĩna maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere na mahinda marĩa ndĩrathuthuria ũndũ ũcio ndĩrona tũrĩ aingĩ mũno bũrũri-inĩ twagĩte ũteithio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ Makombe Pilot mũthĩ ũngĩrota kĩroto atĩ rĩngĩ nĩ ũrathire handũ ũrakora he mũndũ ũrakomaga nake ũtukũ na ũrarigwo ũkwĩra mũndũ ũngĩ atĩa rĩ ũndũ ũcio ũhanaga tarĩ kĩronda thĩinĩ waku ndĩrona nĩ wega twarie thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV nĩ ũgũteithia andũ aingĩ na mumio kombo-inĩ ũcio tondũ mĩrĩ nĩ ĩrahinyĩrĩka nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ona hakiri kana depression ĩkagĩa nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu mahinda marĩa ndĩreciragia ũndũ ũcio ndĩraheirwo maandĩko marĩa ingĩenda tũgayane twĩ hamwe nĩ ibuku rĩa Thaburi 27 o mũhari ũmwe tu wa 2 Thaburi 27 mũhari ũmwe tu wa 2 na nĩ tũgũthoma rĩrĩa andũ oru manjũkĩrĩra makĩenda kũnjũraga o acio mang'eng'anaga naniĩ na marĩ ũthũ naniĩ matindirũkaga makagwa nĩguo thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa kĩroto rĩ maũndũ maya makoragwo me maũndũ ivo kana marĩ maũndũ moru nĩguo na makoragwo marĩ methugunda mathugundĩtwo rĩngĩ nĩ mũndũ mahinda ma rĩngĩ wĩ mũnini ũgĩkũrakũra kana rĩrĩa wagimara koguo kĩroto nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ covenant kana nĩ mathabahu ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku na ndũmĩtaũkagwo na mahinda marĩa tũreka deliverance kĩgongona-inĩ rĩ ũiguaga kwĩ roho waragio ũkauga ndaingĩrire wĩ mũnini na ndatũmirwo nĩ ng'ania kana gwathire atĩa maũndũ macio ũthiaga ũkamakora rĩngĩ kĩroto-inĩ warota na nĩho ũiguaga nĩ gũkoragwo na spiritual husbands he mũndũ ũrakoma nake ũtukũ na ndũramenya nũ kwĩ hĩndĩ ũrĩingĩra gĩtanda-inĩ kũgota kwĩna mũndũ kwĩ hĩndĩ ũngĩingĩra nyũmba ũgota kwĩna presence ya mũndũ namo mahinda marĩa wakoma rĩ ũkoraga kĩũndũ kĩu kĩroto-inĩ na andũ aingĩ magereire kaũndũ-inĩ kau ũgakoragwo ũtukũ kwĩna iũndũ irathiĩ na mbere na ndũramenya ũkorage mũndũ na nĩakoma mũthenya netigĩra nduma nĩ ũndũ wa iroto ũtaraerewa na cio iroto icio ũkauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũraremwo nĩ gwĩteithũra rĩ ona cioka kĩgongona-inĩ nĩkĩ ĩno nĩ covenant yahandirwo thĩinĩ waku rĩngĩ nĩ mũndũ mũru agĩgwĩciria ũru agĩthiĩ agĩkwendia kwa ngoma ũtũũre ũhũthĩragwo nĩ maroho ma ngoma na maũndũ maya makoragwo maingĩ andũ mathiaga rĩngĩ gwĩtongia magetongia na mwĩrĩ waku mũciĩ waya kũingĩra mũndũ ũmwe ahũthĩre magongona maya matũũre mathiũrũrũkanaga na ciana iria ciaciarirwo na hau harindaga kĩndũ gĩtagwo gũtikahikanio na andũ ũcio nĩ magĩtũũra marĩ na mbeca na marĩ na ũtonga mũciĩ ũcio ndũrĩ kĩndũ ũgĩaga tondũ haha nĩ hagĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩgongona gĩtũraga gĩthiũrũrũkaga na gĩthiaga na generation to generation mũndũ ũyũ mahinda marĩa
wathie wagia urata na roho uyu muru utuko tondu kuona umuthi ukoma naguo umuthi na rucio noke ona ni uthiaga ukage ihu ria kiundu kiria na riria wage ihu ria kiundu kiria ticiaragwo ri mwana ukora kiundu kiu giathi kihana ta giathira ukarwara thiko 2-3 no ndamenya niki waruta ugaciara kiundu kingi kana magongona mangi kana maroho mangi magituraga mathiururukaga gwaku nyumba ngauga ringi na ringi kiroto gikoragwo i covenant kiroto gikoragwo gikindu gitagwo kirumi kiroto gikoragwo gi evil soul ties munyitanagio ni maroho na nduramenya kuria maundu maumaga ngauga atiriri ni kuri guthierwo uru ona ni kuri we mwenyewe gwithiira uru andu ingi ni mageririe utungatira maundu ma ngoma makigeria gwitongia na indo cia andu aria na hau niho thia okora no kona ndronire makope utikiroto ina ndarigo nikiareka ndronire muhunjangania kiroto ndarigo nikiareka ndronire my sister kiroto ndarigo nikiareka na hindi ria wona kiundu kiria ri bici uyu kahithwo nigetha ndugakora no uri ungi urona gatagati-ini he mundu urutite igongona gakurutira na hari haria ritaragirwo miaka ati miaka fulani yakinya undu ugathi ukunine either guthwo ni ngari either urware kimurimo fulani gicoke githire na ndauga atiriri number 1 ni spiritual husbands undu wa keri ukoraga mundu mutumia ni athie ni aingiria roho-ini wa umaraya kana muthuri iyo niyo itagwo soul ties mundu arai na covenant ya umaraya thiini wake mahinda maria wanyitana nake angikorwo mundu arai na ngoma igana rimwe umenye nicio kwambukiza o ngoma ingi igana rimwe koguo hari hena maundu meri hena covenant ya mbere na hena covenant ya keri riu gikamenya mundu niki kimugiaga ugutura uri na thina na niki urakora mathukuru muthi mari maingi ugakora muiritu waku ni athi ni agia ndugu na principal ni agia ndugu na arimu ni agia ndugu na ciana no ndiramenya niki kira attract andu aya he kiundu kiramaguciriria ni tondu mwana uyu ri hari handu athire agikirio kigongona giki mahinda maria agire ndugu na mundu ina kigongona kiu riu githiaga githeremete thiini wake o to uria wonaga mahinda ma mundu wetagwo Hana riria riri Ngai muno akienda agie mwana arutaga kigongona o muthenya ni hotaga mwiri wake ni arutaga indo ciake o nginya riria agire Samueli kiu ni kigongona kia Ngai na kio kia ngoma no gugithiaga the more urathi ukiingiranagia na maundu-ini maya the more kirathi kiaramite na ni ho igwa githiaga kinyitite family githiaga kinyitite itura githiaga kinyitite cukuru no mwana ndaremenya na ni hora kinya utuko kaigwa ni urona yundu utaraerebea ni urakora mundu na nduramenya nu ni uraigwa migambo na nduramenya nia ukokora ringi mwana ucio uri urare kinya rutari kuguruka ukokora ringi mwana ucio uri ndarata ukora kurathi na mbere ukokora ringi mwana ucio githomo ni kiaremire no kire kiige thiini wake ona kire neciria muno ni nguirie gwikira oni ringi mundu maguru oni ringi mundu maitho kana hiki undu ivo arathugunda thiini wake no ti kwenda gwake kera mwiroreri atiriri maundu mani makiri maingi tondu waya ukinya handu uremwo ni uria ungiteithura nacio ni mutura andu moke kigongona-ini uderivo kuri magongona maya makurute nduma-ini kwi mundu ungi wa gatatu tugikwa gutiriha urotaga na nyoka muthenya ota guturotaga na maundu ta mau ona nyoka irikiukite gwaku nyumba ringi ni uramera ni ikonjoire gwaku ringi ni uraigwa kiundu gitari kiega igwa migambo yo na kwi mundu igwa ndaraigwa munungo roho ucio ukoragwo bado wa nduma na mahinda maria wawona umenye ni kigongona kihanditwo thiini waku angikorwo we ndwathire kugira kigongona giki he mundu uguthiiri ngauga mau ni maundu maria maranyarira mundu kana bururi ihinda riri tondu ndingi meiguthanire maroho moru makiriganirwo ni thakame ya Jesu kira mundu ni wega guthii kigongona-ini wi momorere magongona undu wetagwo Gideon riria onire baba wao ni ahinyiririka muno oire kigongona agire kimomora magongona maria mari macera agicoka na akimaka ringi kauga atia ni mundu arute kuhoya kuinga kuria na kunyua uke kigongona-ini urutirwo igongona uhonoke utue thakame ya Jesu murata na nduguconoka thengi muno mutungatiri-ini tondu wa topic iyo ya kiroto na topic iyo ni njui ni ndaihu topic iyo ya kiroto ni ndaihu muno no nyende gukorwo ngiuriria mundu uratwirorera kiuria kana o kaundu ni ndu wa gukindira undu ucio
nĩ tondũ andũ aingĩ kĩroto matikĩoyaga tarĩ kĩndũ serious. Moyaga tarĩ itherũ, moyaga tarĩ o kawaida. Kana mũndũ agakiuga niĩ nĩ kũhũna ndĩrahũnĩte mũno nĩkĩo ndĩrarotire, kana hihi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hihi ndĩratindĩte na moira nĩkĩo ndĩrarotire. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga na rĩngĩ akarota kĩroto gĩa kũmakania mũno, no kaigua nginya mũndũ ũcio agĩkũhe kĩroto kĩu rĩ, ona ndarekĩrĩra ũndũ ũcio. Na no nyende tũkorwo tukĩmatara atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ nĩ arota, ta rĩu no warota na mũtino, warota wĩ kũndũ ũrateng'erio, kĩndũ kĩrĩa kĩragũteng'eria hihi nĩ nyamũ ĩngĩkũrĩa, nĩ ta mũrũthi kana ũrateng'erio nĩ njogu ĩ hakuhĩ nawe mũno, ndĩrakũnyita, we no gũkaya ũrakaya, na wacoka wokĩra rĩ ũgatua nĩ kawaida, ona okĩra andũ rĩ nĩ kawaida. Hihi iroto cia mũthemba ta ũcio cia kũhagũkania rĩ, mũndũ ta ũyũ ũratwĩrorera rĩ na ndarĩ na experience ya iroto rĩ, angĩona kana rota kĩroto kĩa mũthemba ta ũcio rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ abatiĩ gwĩka? Abatiĩ kũhoya maũndũ ta maita merĩ, angĩkorwo ndarĩ na mũndũ wĩ hakuhĩ, tondũ ũngĩthiĩ ũrote na njogu rĩ, gwĩ kĩũndũ kĩũru kĩngiumĩra rĩngĩ ona barabara, no wajakwo, ngari no ĩgwe, no one mũrimũ, o kĩũndũ kĩũru, tondũ njogu ĩmaanishaga kĩũndũ kĩngĩũka gũkũ-attack oro rĩmwe. Mũndũ ta ũyũ angĩrota kĩroto kĩu na arigũrie mũndũ ũrĩa ũkũmũteithia arĩa ekũmũtungatĩra arĩ hakuhĩ rĩ, wĩra Mwathani wakanja roho mũru wohorithia maũndũ mega. Ũngĩona ũndũ ũcio nĩ wazidi mũno rĩ, hau nĩho tũrĩga gũke kĩgongona-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ ũndũ ũyũ no nginya ũkorwo nĩ mwathanĩre kwa ngoma, na nĩkĩo wahota kũrota makopĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũiyĩtwo mũno ũtukũ, kũndũ kũrĩire gũkĩiywo, mangĩkorwo ndũkũhinga ũndũ ũcio no ũkũigua kĩũndũ, gwĩ kũndũ kũrĩiywo na wone ũndũ ũcio nĩ mwĩke atĩa, nĩ wakinyanĩra, tondũ wakĩ gwĩ kũndũ ũrutĩirwo igongona na ũgathanĩrwo, koguo ũndũ no nginya ũrĩkinyanĩra. Mahinda kwĩ mũtumia ũngĩkorwo agĩte nda na one wĩna nda ya mĩeri 3 kana mĩeri 4, mũthenya ũmwe ũkire ũrote nda ĩyo yumĩte, ũrege kũhingithia ũndũ ũcio, umenye mwana ũcio no ariuma, tondũ wake nĩ mũrutĩre igongona, mwana ũcio wenda already nĩ mũrutĩre igongona. Nao nĩ ũndũ rigatĩre dedicate na kĩrĩa wagĩa na wamenya ona nĩ wagĩa nda mũthenya wa ũmũthĩ, me dedicate immediately na mweri wa mbere, ona thiĩ kĩgongona-inĩ, tondũ maũndũ maingĩ marathũka nĩ tondũ wa kũhũthia, na magongona nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ magongona marĩa tũthiaga kwa Ngai na nĩ kũrĩ magongona ma ngoma maroka kũnina na gũthũkia bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩgongona gĩkoragwo gĩkĩũru ta kĩa gĩgĩũka gũkũnina we mwenyewe ona wĩ mũndũ wa Ngai. Na ndingĩ mariga atĩ thakame ya Jesũ ndĩ mũhonoku, atĩ ndũngĩũkorwo nĩ maũndũ maya, ũrarota ona ũkiugaga Jesũ nĩ mwathani, maragũkorwo na ũkiuga Jesũ nĩ mwathani, nĩ tondũ kwĩ thogora ũthogore tondũ wa kĩgongona kĩrĩkũ, na nĩkĩo kĩroka gĩgakũnina. Nĩkĩrakora andũ aingĩ makũmbĩ pilot nĩ ũkũrota na ngari nĩ ragũire handũ na ũgathiĩ ũkagwa nayo, tondũ ũrĩ wĩ mwathanĩre kwa ngoma. Na nĩkĩo ndũiga nĩ wega gũthiĩ kĩgongona-inĩ na nĩ wega kũhũthia maũndũ, nĩgetha ũndũ ũyũ ndũgagũkore, na rĩrĩa wona ũndũ nĩ ũkũgera ngero nĩ kaba ũngĩoya ikinya ũthiĩ kĩgongona-inĩ. Ngũhe for example hanini mũndũ wa Ngai, rĩmwe niĩ personally nĩ njĩrĩgĩte kũrota kĩndũ kĩrĩa ndarotire kĩarĩ kĩritũ mũno ndigũgĩtangatha TV-inĩ, na rĩrĩa ndarotire ũcio nĩ wahaũrire mũno nginya ngĩaga gũkĩra rũcinĩ ngĩhũrĩra mũtungatĩri na ngĩmwĩra mũndũ wa Ngai wĩha, ngĩmwĩra reke tũcemanie, ngĩmwĩra ndĩrenda ũnyite ciringi ici 1,000, ndiarĩ na mbia ingĩ kaba gũkwĩra ma ũndutĩre igongona, tondũ he ũndũ ndĩrarotire ndikwenda gũkawona, na nĩ ma wĩra wĩ ma, tũkĩhoya na toni thĩinĩ wakwa ndarĩ na wĩtĩkio, ũndũ ũcio ndiawonire, ndacokire kũwĩigua na mũndũ wa hakuhĩ mũno nani, ngĩmenya gĩkĩ nĩ kĩgongona ndĩrathanĩrwo nĩgetha kĩnine. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩ ona mũkũri ndakoragwo kũnene nawe, akoragwo hakuhĩ nawe na nĩ eroragĩra akĩenda gũkũnina, nĩgetha onekana igongona rĩake nĩ rĩathira kana nĩ rĩakinyanĩra. Koguo kĩroto gĩkoragwo gĩ covenant, kĩroto gĩkoragwo gĩgĩathanĩre, kĩroto gĩkoragwo kĩ evil spirit, nĩ magongona ma ngoma marĩa makoragwo magĩũka gũgwathanĩra moru, no nĩ gũkĩrĩ iroto cia Ngai. Na tondũ wa ihinda rĩrĩ gũthiĩ ndarĩirie ũhoro wa kĩroto gĩkĩ kana evil dreams kana maũndũ ma iroto njũru, na nĩ tũrĩkinya handũ ha kũmathathaũra, no anja nĩ atĩrĩrĩ, ũka kĩgongona-inĩ ũrutũrĩrwo roho ũyũ, ũrutĩre igongona na wĩmenye, tuĩka mũhoi wĩamũrithanie na maũndũ maya na thakame ya Jesũ no njigũ. Thengi mũno mũtungatĩri, otoguo ndaiga topic ĩno nĩ nene mũno, na rĩu twaiga atĩ mũndũ ũngĩrota kĩroto o gĩothe ũraigua kĩroto kĩu ti kĩega, nĩ kĩroto kĩũru, nĩ kĩroto gĩa kũmakania, kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ gwĩka nĩ kũhingithia kĩroto kĩu, either wambe wĩhoere kana wĩte mũtungatĩri kana ũthiĩ kĩgongona-inĩ ũrute igongona rĩa kũhingithia kĩũndũ kĩu, tondũ waga kũhingithia
gwĩtĩkĩrithia kĩũndũ kĩu no kĩrĩũka no kĩrĩ kuma thutha no na kĩaga gũkora hihi no ũrĩo na nĩ gĩakora mũndũ ũngĩ wa hakuhĩ nĩ tũke mwena rĩu wa kĩroto kĩega he mũndũ warota akarota muno akiona mbeca akiandikwo wira mwega agikara kundu kwega agithama kuria ari agaikara kundu kwega akarota no rucini ri agatua no kawaida tu tondu tikere to kiuru ri agatua no kawaida na akaiga ni ndotire ndi na mbeca nyingi muno no ngicoka gukira ri ndakora ndiryo naki haria tuma mwena wa kiroto kiuru riu giki ni kiroto kiega nakio nigetha gikinyanire ri tondu andu aingi ni magaga gukinyanira iroto ciao ni tondu wa arota akaga kurumirira kiroto kiu gikaga kuruta wira muturire-ini wake hihi abati gwika kiroto kiega ri mahinda maria wakiona na ni ukenagwo na wi kiroto-ini tondu no tari ngari umire kiroto-ini ri niguo ni wakena no tari nyumba kiroto-ini niguo ni wakena kwaria mafifi mundu ucio agikira rucina yekwira ngai kaundu ri ona ino nginya ko wina kaundu karaguthumbura no ni atiriri mwiroreri kwi mahinda wonaga yundu ici na igakinyanira ona ugaciona ni cia kinyanira nawe personally wokira rucini ri ira ngai nini ndegwatira tondu indo icio the njega niwe wombire niwe waritithirwo mandiko thini ibuku ria James akoge indo ciothe njega nici cia gukuthira cia matu-ini uguo ni wega wona warota kiroto kiega kigwatire immediately ucoke woe ikinya ta muthenya wa kiumia kana mahinda maria guthie gukigongona-ini ira mutungati ndarotire ndina kia handu ndarotire ndina ngari handu ndarotire giaka makorofa ndahanda kigongona gikindetere undu uyu ukinyane na wira wi ma no urithie na no urikinyanira kwe mundu urotaga atari mwana ida iraya muno ukarota wagia tuhatha ona ringi wirirageria tuhe no gatuona kiroto-ini immediately wona warota undu ucio thii uhandire igongona otoguo igwa ndauga uria hanathiaga akahanda muthenya ika oro uguo undu ni uthia ugakinyanira no ukawionera na maitho na ngai akaga gukurathima thengio muno mutungatiri na ni topic njega muno ni tondu andu mathatha gukirwo riu mamenya atiriri ndigucoka kuhuthia kiroto tondu kuri andu marotaga muno kuri angi matarotaga kuri angi marotaga thutha wa mwaka kana thutha wa miaka iri na aingi ao ri ni makuaga undu ucio tari o kawaida ati kiroto no kawaida no no wega ukamenya ati he ndumiriri urakinyerio hindi ria kiroto gioka he ndumiriri urakinyerio ni ngai ati hari undu muna ukahanika either uhingithie ndukahanike okorwo ni undu muru kana okorwo ni undu mwega uhingurire na njira ya kuhoya kana na njira ya guthie kigongona-ini urite kigongona-ini nigetha undu ucio ukinyanire thengio muno mutungatiri na tukirikiriria ni ngwenda uturirikanie o ringi mundu agituguka kanitha-ini agioka ha ndakena muno mwirori wa Iko TV njui sadiro ni yakurathima na ni njuri tugutwarana makiria horo cio iroto wikirire muno to ni kuri iroto njega na ni kuri iroto njuru na yundu ici ciothe cikorwo ci magongona marutitwo njoke nguririkania undu umwe ngai ndari hindi agikwendera undu muru ngai akwendagira maundu mega amari twajitagwo Reverend Miriam Wanjiru ujege na kigongona gitagwo Bethesda International Church na hujagiria hari turitagwo Mebre ungihamba ngari kuma Nairobi ukuigwo itura litagwo Kahawa West woe tungi tukuiga handu hetagwo KM hau ni ukuna kigongona gitu ona ni kuna mbica itu nene umite na Ruiru ukuiga stage kau na ngoragwo ku muthenya wa keri muthenya wa gatatu deliverance na gu muthenya wa kana ntwaranagiria o mundu na uri ungi na muthenya wa kiumia tukoragwo na service njega ya magegania na ngwire o ringi mweri uyu wa 11 twina gibatithio kia magegania muno ona ni turi na giathi kia mwathani na tondu ni hindi turakura ni ngwira tukuranie twi hamwe na ni ngwira kugeithia andu aria atatu aitura ritu ngeithie mami na andu akigongona na ngai amurathime thengio muno mutungatiri waiga mweri wa 10 kana wa 11 mweri wa 11 mwao mweri uyu ngitithiete mwirigwa mwina kibatithio nigo twina kibatithio okay na riu rituko hingana rwimbo rwa murata witu gwitwo Kinyanjui nikwetha o rumwe muthuri murata muno thengio ni okaga kuria kigongona-ini muthuri ucio no wa bata muno to taru kigoco kiriga muthenya wa Sunday ni wari kuo ona Sunday no wo gukorwo kuo no na handu twina igongona ringi no yo tunyitirire kuo ni muthuri wa bata muno ani njui ni turi uko nake kuo agitwethera rwimbo rwake ruria aruguririo ro riu ni rwega ni rugututeithia good riu ni kwenda tuhoe no tutanahoya namba ya thimu namba ciakwa cia thimu o ringi ni 0708 727 188 0708 727
188 orige Reverend Mary Ann Wanjiru. Thank you muno Reverend, ni ndakena muno tondu wa guka na no atuika uteithio kuri andu aingi muno mateithika na nie tondu ragithagathaga tondu wa muthenya wa mweri 24 wa November hoire muno muno magania mekike niguo Ngai nake no atha nyingi na ni njui nigukagirira riu ni ngwenda utuhingire na mahoya nigetha andu magiukira mathie kanitha-ini niguo tucokie ngatho ni twagutia kigogona kia mana gia gutura twagucokeria ngatho ona tondu wa muthenya wa umuthi tondu wa Gikuyu TV ona tondu wa mwiroreri rucini ruru roho cio wa kiroto uturaga nyariraga mundu kiroto kiuru twagikanja rucini ruru na twagikani ukuthi ginya matu-ini na ondu mathanirwo kwa ngoma Ngai uro maruta kiroko giki ni tui kwena mundu tarahota kuma hari ari ni maundu maguoya ona kana ni roho wa gwathanirwo Ngai uro meka wega no maririkane ukimaririkana bururi witu ona igongona ciaku baba no ririkane muturire wa Gikuyu TV mwathani kirotura na gicangarare baba ririkana kigona kia Bethisaida na wega ucire no tugugutia kwenda-ini gwaku na kwa muruguo Jesu twawana twetikia amen thank you mutungatiri nie ndakena na tukwaranirie nigetha riri tumenye haria ngukira kanitha-ini tondu twakirikanire no nginya njuke mbere ya no nginya ngorwo njukite ni ndabatithitio ni mundu witagwo Bishop Mitugo no wa kuria Meru ni ndabatithitio no wega tukarianira giathi tukarianira giathi thank you ndakena muno na ugeithie kanitha ningumageithia muno na ni matura manjuragia makumbi koguo ndiukaga ngakuririkania mahinda na mathaa na woka nongera mwirore mundu ni ahingirie kirikaniro ngwihoka ugiuka guku ringi ri cia tuga ni ngako hingitie tondu no nginya njuke mbere ya nginya igongona riakwa Ngai arokinyaniria amen thank you muno utinde wega na utinde wi murathime Ngai arokurathimo nawe asante mwiroreri tugakena na tugacokia ngatho ni tondu waguo wetikira gutwirorera watuthikiriria ni njui no wateithika nawe waigua he handu hatigaririra no wega ugithie kuria kanitha-ini kigongona kia Bethisaida na no waigua ni haria Mebre ni stage ya KM wakinyo hau urore tu ni ukona kanitha hau hakuhi na wingire nigetha haria hatigaririra ri ona angikorwo ni handu kubataraga mahoya ukihoerwo na muturire waku wagirire ni ndio ndu ingi ngiongerera ni tondu mathaa makwa riu mathira makwehera studio ne njokerie ngatho mundu ugwitwo Sandpark Mukenya na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cia hada 5 nginya 7 bye bye ugie na Sunday ya kirathimo tukwendete asante God bless you Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu.